Thegio na atiri ndotagaja muriri wa Kameme TV ni ngukurite ni ngukorwo ngicokereria na ndereti hwaina wa muthenya wa umuthi ni ngukurite hau kabere tugukureheria riboti egie ndugamano iria koretwo ho gatagati ga kambuni igiri cia wendia wa njohi guku bururi-ini iria ya EABL orondo umwe na ya Kiroshe guku bururi-ini. Kambuni ici cieri cikoretwo cikirwira cuba na marakiuga ati kambuni imwe kauga cuba ni yao iria ingi kauga cuba ti yao, na riu ni rehete githagathago igikaingira nginya kuri ene biacara aria riu maugite ni mambitie kuona mathina ma cira ucio makiambia kuhutia biacara ciao. Na thiini wa studio citu ndina muthuri ti Richard Kagiri thiini wa studio citu kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu, ni murugamiriri wa ene irabu kaunti-ini ya Kiambu kana endia a njohi kaunti-ini ya Kiambu. Karibu sana thiini wa studio cia Kameme TV, na hihi no ukihuthira kamera ino utugeithie utwire witagwo atia na umite ku? Wa mbere ni nyambe ngucokerie ngatho bwana Gicimu. Yes. Ni undu wa kunjita muthenya wa umuthi ni getha njuke thiini wa tabarire ino. Na maritwa makwa njitagwo Richard Kagiri. Ni nie muikariri giti wa endia a njohi iria njitikiriku thiini wa itura ria Kiambu County. Ni kuri citari njitikiriku. Ni kuri ngitari njitikirie na koguo icio ndiendaga kuhucio nacio. Tondu ithie twendagia kindu kiria mundu atanginyua kue. Na koguo twendaga gwika maundu maria me thiini wa watho. Okay. Karibu sana na gwitite ni undu wigie ndereti ino yothe ikoretwo ho gatagati bara iria cikoretwo ho gatagati ka EABL orondo umwe na Kiroshe mararwira cuba. Undu uyu no twambie inyue so far omo affected atia ni nyonire mukiaririria mwamera makorwo magicovu mathina mao nigetha matikae ko affect biacara ya andu aria me kuria mashinani. Thina uyu wothe inyu muhutitie na njira iriku twambiririe hau? Kindu kia mbere twagirirwo ni kumenya ni ati thiini wa bururi wa Kenya ni kuri makiria ma irabu 52,000 na irabu 52,000 ni kuga ona wandikani wa andu aria mandikitwo thiini wa mawira macio ni makirite milioni 1. Na kaundu gothe ungika ge kuhutia kiria kingituma andu milioni 1 macabe ni ge gucokia bururi na thutha. Yes. Tondu hindi iria njohi irendio cuba imwe igithondekwo factory irihagio ni thirikari ya Kenya ciringi 55 tugacoka tukarihira igoti 16%. Okay. Kuo ni kuga ni mbeca nyingi muno thirikari ikoragwo ikirogota kuma hari wendia wa njohi. So ugithaka na industry yo wambe umenye ni volume igana ati urageria guthaka nayo, na ucoke umenye ni andu igana magituika ni magite mawira, ucoke umenye ni andu igana magituika hi ni matwarwo njera ni undu wa giko giki wenda gwika. Yes. No ririkane mundu uyu urenda gutwarwo njera we niwe customer waku. Yes. Tondu angikorwo ni kambuni ta ya brewery ya Kenya Brewery kana East Africa Brewery kana kambuni ya Kiroshe matiri kirabu kiao ona kimwe ni ithwe mendagiria njohi nigetha tucoke twendie njohi yo kuri customer aitu. So hindi iria hagia na gathina ta kau gathina kau umenye ni massive na kagirirwo ni kurorwo na njira njega. Koguo ri no nginya twambe twiyurie giki kirarwirwo niki, tondu tutingienda mbara cia andu aria ithue na ithue tutithondekaga njohi o toguo no matari na customer ao na ithue tutiri hindi turi twethondekera njohi. Njohi twi nio magituheaga nigetha tuhote kwendia tukona kabaida kau kanini tukagithomithia ciana na aria tugakiandika. So no nginya twambe twiyurie giki kirarwirwo niki. Kindu kia mbere ni twambe tumenye atiriri he cuba cikoragwo ci maita meri. Njambe njuge cuba iria ciari cia tene ri nicio cituikaga recycled. Icio nicio tuhotaga kuyurio njohi ihinda ringi cikaribirwo. Kiriu ri hena cuba ingi ciumite uragura rita rimwe neyo wona wagura ndicokagio. Koguo yo wagura ndicokagio ri kambuni ici citu cia Kenya citikoragwo na cuba ta icio. Hari ici nacio cicokagio ri hena cuba nacio maita meri. Hena kiria ungigura na uge ni wagura right yakio tondu ni kiandikitwo ritwa ria njohi nginya cuba yo ni nyandike njohi ira wikirite hau thiini kana ka engrave ritwa riu ria njohi iyo. Na he cuba ingi ciari universal na cigitwo universal ri ciretwo universal niki tondu tari ungirora bururi wa Kenya ri cuba iyo ya euro yathondeketwo ta mwaka-ini wa 1500 na ku. Na hindi iyo ri gutiari Kiroshe Breweries na gutiari mundu wetagwo Kenya Breweries. Koguo angikorwo yathondeketwo ihinda riu ri ni kuga athondekia njohi arugia njohi a bururi wa Kenya makorire cuba iyo iri oho. So kindu kiria mekite ri
nĩ mũndũ ũmwe koya kambuni ĩmwe koya ngĩarĩria ihoro reke nyambe njĩrĩrie ihoro wa property right nĩgetha ũhote kũunderstand kĩrĩa kĩrarũĩrwo haha. Nĩgetha ona mwĩroreri tondũ nĩ ararigwo mbara ici ciothe ciumĩte kũ, nĩkĩ kĩratũma muge cuba nĩ yanyu kĩ, na mũkĩendia njohi nĩ mũmandĩkaga haha rĩtwa rĩa njohi, okorwo nĩ gĩcimo mbia nĩ mũkwandĩka hau. Njambe njuge atĩrĩrĩ, hena indo ciĩtagwo intellectual property rights. Ta rĩu mũndũ ũrĩa wakirire agĩciria gũthondeka gĩkombe ta gĩkĩ tũrona haha rĩ, nĩwe mwene right ya mold ĩno ya gĩkombe gĩkĩ, na right ĩyo rĩ nĩ akoragwo entitled kuga gũtigathondekwo nĩ mũndũ gĩkombe kĩngĩ ta gĩkĩ, na aka protect akarĩhĩra atĩ gĩkombe gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgathondeka, na right ĩyo nĩyo ĩtagwo patent. Nĩ ĩcokaga ĩgakinya ihinda ĩka expire. Ĩngĩ expire rĩ, gĩkombe gĩkĩ gĩtuĩkaga nĩ kĩa public domain. Rĩu nĩ kĩehero mwena wa protection, gĩatuĩka rĩu no kĩhũthĩke kana mũndũ no athondeke gĩkĩ gĩake. Koguo angĩkorwo cuba ĩno yarutĩtwo mwaka wa 1500 and thereabout, nĩ yarĩ na protection, patent ĩyo yarĩ ĩkorwo ĩ ya mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kũmĩthondeka. Harĩa yerĩ rĩ, Kenya Brewery tiyo yarĩ ya mbere gũthondeka, na Kiroche Brewery tiyo yarĩ ya mbere gũthondeka, na njohi ĩtagwo na Uganda tiyo yarĩ ya mbere gũthondeka. Cuba ĩno ĩ makĩria ma mabũrũri 90. Kĩũria kĩgĩtwo nĩgetha tũhote gũteng'eria mahinda. Ta rĩu mũndũ rĩrĩa athiĩ kĩrabu, andũ arĩa magĩthiaga kũhurũka irabu-inĩ, mwagĩtia njohi, mũndũ etagia okorwo anyuaga mũthemba ũyũ agetia ũyũ na ũyũ, cuba haha ĩrokĩra ha? Mũnyui oĩ kĩrĩa anyuaga ndoĩ cuba. Mũnyui ndoĩ cuba, oĩ kĩrĩa anyuaga. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa we wamwĩkĩrĩra akora lebo ya kĩrĩa anyuaga rĩ, kĩu nĩkĩo etagia. Na rĩu haha hagĩkinyĩte atĩrĩrĩ, hena cuba ici nĩ twambe twarĩrĩrie cuba ĩno nĩgetha mũthikĩrĩria anyite wega. Cuba ici rĩ, na reke nyambe heane mũhano na ũnjĩtĩkĩrie tu na lebo ĩno rĩ, mũndũ ũyũ wathondekete mold ĩno rĩ, gĩkombe gĩkĩ gĩake ta rĩu ũguo haha kĩandĩkĩtwo kameme rĩ, ti kuga inyuĩ nĩ inyuĩ mwarĩ ene mold, no nĩ lebo wekĩra yaku. So na ahũri ya biacara ĩrĩ rĩ, ũmwe nĩ oete cuba ĩrĩa mold ĩtarĩ yake, agacoka aka engrave karĩtwa gake hau, no we no arahũthĩra nginya ici ingĩ, nginya ici ingĩ citarĩ na mold ĩyo yandĩkĩtwo marĩtwa make rĩ, nĩ arahũthĩra. Haya, make ni understand hamwe na mwĩroreri, niĩ kana mũndũ wothe ũrĩ ũthiaga kĩrabu nĩ etia njohi A na B na C, nao aya mararũĩrĩra cuba na gũkũ nja, inyuĩ ĩramũ affect atĩa ũhoro wĩgiĩ kaingĩ, kana mbara ĩno rĩu ĩtigĩtwo kũrĩ ene irabu na kĩ, ĩramũ affect na njĩra ĩrĩkũ so far kuma rĩrĩa mbara ĩno yothe yambĩrĩirie? Kuma mbara ĩno yanjia rĩ, he order ĩraheanirwo igoti-inĩ. EABL arerwo when cuba ici ciothe we engravĩte karĩtwa gaku rĩ, nĩ waheo rũtha rwa kũhũthĩra, na ndũkareke mũndũ ũngĩ ahũthĩre kana ũrogote cuba iria ciothe cina lebo ĩno yaku ũrongereire. Na lebo ĩno ti protected, nĩ waririkana ndĩna protect harĩa nĩgetha enjoy protection nĩ ũndũ ũngĩthitangwo nĩ ũndũ wayo, tondũ yarĩ yene. Nake ũyũ ũngĩ rĩ, hena cuba nacio o ici nacio cihanaine na ici ingĩ no citarĩ engraved, EABL ĩkahũthĩra cierĩ, ũyũ ũngĩ akahigirio kũhũthĩra ĩmwe. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ĩno engraved nĩyo ya EABL rĩ, ici ingĩ ciothe nacio citarĩ na engravement cikorwo ci cia ũrĩkũ? Ci cia ũyũ ũngĩ. Okorwo ti ũguo rĩ, erĩ makĩhere cuba ĩyo mũndũ athondeke cuba yake. Aya, tũkĩrĩkia woni wanyu kana ikinya rĩrĩa mũgũcoka muoerere inyuĩ mwĩta ene irabu na kĩ maũndũ maya mathiĩ na mbere, tũkĩrĩkia na ihenya? Turenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta ene irabu, turenda kuga cuba ici ũguo cihũthagĩrwo rĩ, either macihũthĩre cierĩ mendanĩte, kana matigoke tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ cuba cikwa either Kiroche Brewery yendetie kũu, kana cuba cikwa Brewery Kiroche yendetie kũu. Ithuĩ nĩ matwendeirie cuba, ũkĩgũra njohi na kirĩti ũgũraga nginya na cuba. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ exchange harĩa hothe cuba ciagerire nĩgetha ithi gwa Kiroche, kana ikiuma gwa Kiroche cigĩthi kwa Brewery ciagereire moko-inĩ maitũ. No hĩndĩ makinyire gũtwarana magoti-inĩ rĩ, matiatũ involve, matiatũririe woni witũ, matiatũririe nĩkĩ tũĩ, na rĩu ũraheo kahinda karitũ
ati woe cuba anjie gwetha kamake kau kanini gekiritwo ni mundu na cuba ici ni ihanaine koguo no tugire atiriri cost ya kuruta biashara ni kuneneha ugacoka ukanyitwo ugatwarwo igoti-ini ukerwo tariwe urathire gwika atia turathire uraiya kindu kiene ugatwarwo igoti-ini ugathitwo na aya kiugo kia mwisho kimwe tu kindu kiria tungiuga eri ni tumendete nio maturugagira njohi tutirugaga itu na eri ni aruti wira biashara thiini wa bururi wa Kenya na eri ni arihia igoti thiini wa bururi wa Kenya na magoti maya nimo matuteithagia kuguo tukumera bara ici ni thire horoho bara gitahi. Aya thank you muno Kagiri ni undu wa gututariria Mururu wa Kameme TV. Hau niho tugukorwo tugikinyia ndereti itu na noho tugukorwo tukiohera merigo itu uhoro wigie motamburuko wa mohoro tuko wa muthenya wa umuthi ni ngikwendera utuko mwega na hurarie thayo na Ngai wa muoyo akwende. Hau niho tugukinyia mubango wothe wa mutamburuko wa mohoro kuri ari othe matumokinyanire tukamacokeria ngatho na we watucagura tugucokeria ngatho muno makiria gia na utuko mwega na Ngai akwende. Thank you.